Gwana marurume nĩcitũngire Duale ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa aingi thĩinĩ wa mbunge nene ya bũrũri thutha wa kuonio mũrango na gĩturwa gĩake kũnengerwo mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Kimunya. Mũcemanio wa ũmũthĩ gatagatĩ ka mbunge ya Jubilee na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta woire thĩ wa ndagĩka 30 ona gũtuĩka nĩ ũng'athĩirio na njĩra nene nĩ amwe atongoria mwoho wa Tangatanga. Leader of majority office ni cenjirio muikari wayo yarutwo kuri Duale na yatwarwo kuri Kimunya. Nita mujumbe wa kadra na mukiama wa Jubilee party dinono ugaruruku ucio dinono uri mwega nduragacithiria kana kugacithiria kuheana hinya kuri kiama na uiguano wa bũrũri. Agenda nene ya ũmũthĩ yuma gũthiĩ na mbere kũmunyeria nyũmba-inĩ ĩno ya Jubilee gũkũ arĩa maheirwo iturwa njerũ makĩhĩta gũthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru. And I really want to thank His Excellency the President as a party leader for proposing me to take over as the new leader of the majority party in Parliament. Gikogwa hari na kihoto majority leader akiuma kuri ithuĩ na muno na ti kuma kuria mundu umite wira uria mundu ucagiruta. Mheshimiwa Kimunya ni akoretwo ari minister thiini wa thirikari, akorwo na ministry makiria mainya, ni akoretwo ari thiini wa house leadership thiini wa mbunge ya 10. Kogwo ni mundu ona experience yake ti ati ni mundu uka kurutwo wira. No kugirira rurenda rwake rwa Twitter munene wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no rwĩkinyitie thiini wa gĩikaro kia ũmũthĩ ni agathĩrĩirie na njĩra nene wĩra ũrĩa Duale ararutire mbunge-inĩ gũkũ akiuga mabuku ma kĩririkano ma mbunge ya gĩbũrũri makĩandĩkwo rĩtwa rĩake rĩtingĩaga ho. Duale ni ũmwe wa arĩa makoretwo makinyita Ruto mbaru na njĩra nene. Ni ũngĩnjũria gũtirĩ mũruti wĩra ajumbe-inĩ othe gũkĩra Mheshimiwa Duale. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Eldas Kainan nĩ acagũrirwo ta mwandĩki wa ngwatanĩro ya Jubilee mbunge-inĩ akiuga nĩ egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩra agenda cia thirikari nĩ ciakinyanĩra mbunge-inĩ. Ours is to ensure that we will make sure that Jubilee agenda in line with the principles stated under the handshake succeeds. Tutakuja kusema yale ambayo tunapanga kienda hapo mbele. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ president nĩ onekire gũkĩrĩra na njĩra nene obi wa kĩama kĩa Jubilee asili kĩrĩa kĩrĩga gũthondekwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mbunge a mwoho wa Tangatanga gũkũ akiuga kĩrĩwe kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ Jubilee no ĩmwe tu. Nyende kwĩra deputy president onake mũtongoria ngwani amuhete gĩtĩo mũno nake ehuge amenye kwĩna broker nyingĩ ehuge mũno tondũ he andũ amwe marenda kũrehe broker marenda kumuhenereria marenda marĩa mbeca ciake tuhu mutongoria wa bũrũri uga ndarĩ ũru na mũndũ kogwa andũ marenda kũrehe njatũkano nĩguo matuĩke relevance kana nĩo matuĩkĩte ta broker ehuge nao mũno. Mũgarũrũku makĩria nĩ matanyĩtwo kwĩyumĩria thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri gũkũ marĩtwa marĩa mekũihũria iturwa cia kamĩtĩ ngũrani cia mbunge iria ciatigirwo theri thutha wa amwe ya mbunge aregenyũki gũikio nja magĩtanywo gũkinyĩrio speaker wa mbunge nene Justin Muturi.